matimo na ngo cia guku thi Jehova ri gutiri uhoti gikorwo nacio. We ni we mwathani Jehova kihoti, na we ni we munene wa mbutu, Lord of hosts. Muthenya wa umuthi ni twagwita Lord of hosts, muthenya wa umuthi ni twakwambararia. Muthenya wa umuthi Jehova ri tugatiriri ni makumaka tondu makuona wagiriru wa Ngai, ni makumaka tondu ni makuona hinya wa Ngai, ni makuona hinya wa Jehova, ni makuona hinya wa Jehova ura kihoti, ni makuyondera na maitho mao mwathani muthenya wa umuthi, na ni magacoka na maugi atiriri ni kuri Jehova, ni kuri Ngai matuini atura mundu mothe marabangitwo moru ri matina hanika thiini wa ritwa ria Jesu. Gutire witangi wa thakame ni twaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Kihoto nikio gikurugama witangi wa thakame ni twarega mwathani thiini wa ritwa ria Jesu, na twarugama Jehova na tugatiriri twina gathoni mwathani twanyitana guoko tondu kiugo giaku kiugaga atiriri hari andu eri makanyitana moko ri iguru ria undu wothe ri ati ona iguru ni makaigua, na iguru ni rikaigua, na iguru ni rika agree no retuga guku thi. Jehova, let it be here on earth as it is in heaven. Leke wendi waku mwathani uria wendete iguru ria Olkalao, leke wendi waku uhinge. Ti wendi wa mundu, ti wendi wa tongoria mwathani, ni wendi waku Jehova. Tondu andu acio mwathani niwe wamombire, niwe wamaigire kuu, niwe moe na maritwa mao. Gutiri mundu utoe na ritwa riake mwathani. O Jehova, muthenya wa umuthi ri leke gukorwo ati kwina kionereria, leke mwathani kumania na muthenya wa umuthi andu othe mamenye ni kuri Ngai matuini na makumenya na Olkalao ati mwathani tondu twahoera thayo ri thayo ni ukugia, na thayo wagia Olkalao mwathani ri thayo ni ukugia Nairobi, thayo ni ukugia Mombasa, thayo ni ukugia kundu guothe mwathani, thayo ni ukugia Kisumu, Kakamega, thayo ni ukugia nginya Mandera okure guothe Jehova. Leke andu ari othe me athingu muthenya wa umuthi mahoere itura riri ria Olkalao, na tugitana na iguru ri leke rikoragwo riri point of contact atiriria mundu ageciria no eke maundu maganu kana no eke maundu moru ri augage atiriri ni tuonire ora gwathire Olkalao andu ari athingu ni marugamire ni mahoire na munene wa putu ya ita akirugama nake na akirugama na ithwe. Jehova, wendi waku ri leke uhinge, wendi waku ri wendete mwathani ri leke uhinge in Olkalao. Jehova, we praise you Lord, we worship you Jehova. Ntwahoya ati kure guothe mwathani mundu wothe wina guoya right now ikiugo kiaga kiugaga atiriri ati tutihetwo guoya ati we have not been given the spirit roho wa guoya ri, we have not been given the spirit of fear, we have been given the spirit of power, of love and a sound mind. Lord, we thank you. Oh mazila bazikata Jehova, we pray for Olkalao. Ntwahoera itura riri Jehova, ni twahoera mwathani wodi ciothe cia Olkalao. Jehova, leke wendi waku wonekane, leke thayo waku uitike ku mwathani, leke thayo waku uitike ku Jehova. Tondu thayo waitika ku mwathani ri ona guku turi Jehova ri ni gukorwo kwina thayo, tondu Jehova ni twi mibango ya shaitani ni kuharagania, ni kuraga, ni mibango yake ikoragwo ri ya guthukangia na kuraga. No muthenya wa umuthi gutiri ono mugukua, gutiri ono thakame one mwe guiteka, even a drop gutiri one mwe guiteka thini wa ritwa ria Jesu. We will see peace, we will experience peace, we will see peace in Olkalao, in every ward. Tukuona peace on the land, tukuona peace even rera-ini, tukuona peace matura mothe ma Olkalao, mecio the Olkalao mwathani ri ikuhirwo ni thayo thini wa ritwa ria Jesu. Tugucokeria ngatho ni twakwambararia Jehova. Jehova, we mwega na we muthingu. In Jesus' mighty name. Amen. Amen and amen. Amen. Wow, amen. Thank you. Thank you. Ni dakika 20 muthikiririe thaa 11 na riu twi live. Yes. Wow. Oh, thank you. Live on Facebook. Yes, Shiko, thank you. Thank you so much, Shiko. Yeah. So no ihoya very powerful, especially mani tondu wa mwena wa Olkalao. Yes, na ni tuthite na bit of course kumathaithanirira. Yes, tuguthi na mbere na marute mbica njega. Yes, a beautiful picture. Maitho-ini ma Ngai ni kuri andu maikarite ugo metereire. Yes, ngugie na uitagi wa thakame. Imagine metereire uguo ciana ciene. Yes, iciaritwo ikarerwo. Yes, Ngai akamaiga kuu na wetereire ciana icio ciuke ciuragwo kama. What kind of wickedness are we living in? Because that is wickedness. It's wickedness. It's wickedness. Yes. It's wickedness. Ni dimenya nikigithia na mbere thini wa meciria mandu amwe. Yes. Ni riri ni gukorwo ati ni ukinyite handu ukona andu aya ni akwa ti Ngai.
ti ciũmbe cia Ngai nĩ ciakwa. Yes, rĩu harĩ mũndũ ũrarora andũ acio ndarona ciũmbe cia Ngai, we arona we aragũtara we namba, you are just a number. You're not a human being. Yes, you're not a human being. Psalms 36. Tugithitha buri 36 ri. Muhari wa 12 ri. Yes. The other day ndirahoyagera bururi. And this Psalm 36. Psalms 36. Okay. Uremi wa mundu ure mwaganu. Ni wako tathoma. Uremi wa mundu kirengia kwa gwira kirikaniro giki na kiu iko tofauti but soma tu. Okay. Muhari wa mbere ukuiga atiriri andu aria oru matitiaga Ngai meciragia o uhoro wa mehia ni gukorwo mahenagia makeira ati Ngai ndangimenya mehia maria mekite na maherithie ni undu wamo. Meciragia Ngai ndangĩmaherithia nĩ ũndũ wa mehia marĩa mekĩte. Okay, kanua kao karagia o maũndũ moru na mamaheni matiĩkaga maũndũ ma ũũgĩ na mega mathugundaga mĩbango mĩũru makomete itandainĩ ciao ũtukũ gathonire. Harĩ mũndũ ũkoragwo akomete we rĩrĩa ũreciria ũhoro wa Ngai, ũrĩa ũreciria ũhoro wa ciana ciaku, ũhoro wa wĩra waku, ũrĩa Ngai agwĩkĩire nĩ kũmũcokeria ngatho. Kũrĩ mũndũ ũrĩ gĩtanda-inĩ ũtukũ arabanga mĩbango mĩũru. Very unfortunate. Na Ngai reke ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Yes. Ona meciria mandũ amwe. So mathugundaga mĩbango mĩũru makomete itandainĩ ciao, njĩra ĩrĩa mageragĩra ĩmerekagĩria o maũndũ-inĩ moru na gũtirĩ hĩndĩ mathũraga ũndũ o wothe mũru. Mathuraga yakwa yandĩkĩtwo nona gũthũra kumena ũndũ wothe mũru. Gũtirĩ hĩndĩ mathũraga ũndũ o wothe. Mathuraga tondũ nĩ andũ ũru. Gũtirĩ hĩndĩ yakwa ina rĩrĩ ĩna tũkũbia. Okay. Ũtugi waku Mwathani ũkinyĩte o igũrũ, naguo wĩhokeku waku ũgakinya o matu-inĩ. Ũthingu waku ũraihĩte na igũrũ o ta irĩma, namo matua maku macira makarikĩra. Yes. Justice. Yeah? O ta kũndũ kũrĩa kũriku mũno kwa iria. Niwe Mwathani ũmenyagĩrĩra andũ o ũndũ ũmwe na nyamũ. Yes. Nwanyita? Ũtugi waku Ngai ndũkĩrĩ mũnene. Andũ ũmamenyagĩrĩra rungu rwa mathagu maku. Yes. Kuguo andũ a ũrũkarau nĩ ahinge rungu wa mathagu-inĩ ma Jehova. Rungu wa mathagu-inĩ ma Jehova. Reke tuthie muhari wa mwisho. Ugakauga atiriri tone uria andu aria oru magwite. Tarora wone uria magwite. Yes. Maikanĩtio thĩ na matingĩhota kwĩyũkĩria. Tarora wone tondu harĩa twanjirie na andũ arĩa oru tuona ũthingu wa Jehova ũrĩa ekĩte. Rĩu arakwĩra atĩrĩrĩ taikia maitho wone ũrĩa andũ arĩa oru magwĩte maikanĩtio thĩ na matingĩhota kwĩyũkĩria. Mathinĩkanĩtio nakũu. Ũngĩthoma kiugo gĩkĩ na gĩthũngũ rĩ gathoni rĩ, you will be so shocked. Kĩngũthomera na gĩthũngũ. Yes. How especially how mwisho-inĩ. Okay. Yugĩte atĩrĩrĩ na gĩthũngũ. Let me just get na gĩthũngũ yugĩte atĩrĩrĩ. Verse 36. Put this on their graves. Andĩka this on their graves. Here fell the wicked. They were crushed. Yes. They will never stand up again. Already gathonire. Yes. Ngai nĩonete wickedness ya andũ amwe. Ngai nĩonete waganu na agakwĩra atĩrĩrĩ niĩ twĩ nawe. Already rĩ mbĩrĩra ciao nĩ nyenje. Ciĩrĩndĩ kũmamũkĩra. Na tini njugĩte nĩ kũrĩa Ngai. Iti maandĩko. Atĩ we nĩwe wetereirwo gathoni wandĩke harĩa mbĩrĩra-inĩ ciao atĩrĩrĩ arĩa makomete haha rĩ nĩ andũ arĩa wicked. Arĩa makoretwo magĩthugunda waganu. Ũtukũ na mũthenya matirakoma nĩgetha mabange mawaganu. Ngai akauga atĩrĩrĩ already nĩ passed judgment. Yes.
tiete judgment ti past ni kuona tutari turamiona tondu na wandu aria athingu matire marokira makauga atiriri ndandika mbirira-ini yaku uyu ni wokomete haha mundu mwaganu ni akuire agwite aikanitio ndagokira ringi ever again tondu guku thiri no nginya tu enforce kiugo kia Ngai Ngai ni auga ithu ndithe tu enforceaga koguo togi ni kuga atiriri wewe mundu wicked ukoretwo kifangira andu waganu kuraga ciana ciene uitangi wa thakame kutunya na indo gwikana maundu maganu we already ni twandika mbirira-ini yaku ati ni we mukuo ukomete na ndugokira ringi riu ndiroragira nginya ngari iria cihuragwo na mahiga riu karigwo cuari ngari ni ki ya gwika ni wickedness it's another level of wickedness it's another level of wickedness no ndirakwira atiriri gathoni tunginyitana andu aria thingu aria moi Ngai tunyitane Ngai arauga atiriri already we mwenyewe ri kaburi ni cimetereire ciridi ni thu tutandikite maritwa mao na tukauga atiriri ukomete na ndugokira ringi you will never because that is what the word of God says kiugo kia Ngai auga ri ni thu tuge ni gwika atia ni ku enforce tondu riri uria government ya Ngai irutaga wira ni atiriri gathoni eketurore parliament itu parliament andu mathia magaikara thi afuge magekatia makatua watho tukauga atiriri ketuge andu mari rutaga this type of whatever magatua watho afuge maikaraga thi in parliament niguo magandika watho na watho ucio ri tio ma enforceaga ni borithi itiguo nigetha nikiona atiriri watho ugite uritwaraga ngari on the left watwara ngari on the right niki muthigari ucio wandikire watho ucio ni parliament yandikire watho ucio tiguo koguo ri in the kingdom of God Ngai ni augite na akandika ni wira witu ri ni borithi ni ku enforce Ngai augite atiriri wi mukuo kaburi yaku tayari ithu twegio ni guguthika we mundu uyu mwaganu we mundu uyu muru tondu we mwaganu we muru ngoro yaku ti njega we mwitangi wa thakame na bururi ndungiakwo ni itangi ya thakame ndanauga uguo maita maingi muno ona nikio Ngai erire Daudi ndungiota kunjakira hakaru tondu moko maku yurite thakame ni uthahitie moko maku bururi na itura na micii ndingiakwo ni andu maraita thakame koguo ni thu turegete ni thu turegete so we make a step and say you wicked we mundu wicked we mundu urafanga waganu urafangira andu ukafangira ruriri rugima kumanina na kumanyamaria na kumathiko gwikatia maigire thina-ini we kaburi yaku iridi ni thu twage ni guguthika tondu already Ngai ni augite in Psalm 36 akauga atiriri maundu maria marabanga metoro ri Ngai augite already judgment yao ĩ tayari gikombe kiao kia iniquity kia marakara ni kiihuru ni kiihuru murumuru no igwete riu guo roiga nigetha cinjie ni magucenjia reke ngwire in fact it's not just politicians ona abo turite urogete miciri ugaharakania miciene na ihiko ciene ri reke ngwire kaburi yaku ĩ tayari this is not the year gathoni ya kuroga mundu wa Ngai this is not the year ungiaturogire tene ti mwaka wa kuroga mundu wa Ngai ti mwaka wa kunyamaria ciana cia Ngai tiguo mwaka ni ugukua kaburi yaku ĩ tayari na ni mandiko marauga uguo makauga atiriri ndugutura uharaganagia andu ndugutura wikirite ndukiha ndugutura uregete ciene ndugutura we kwanza andu aria mathia kwarogi mwaka uyu maga kwirira na maga gucokia maundu maga kwirira na macokerere Ngai ma 20 matigakinya December ni maguthikwo megutufoka tufuri-ini tu tukirire ndi na kaburi ri either niwe wage gwika uria Ngai arenda no kaburi kau no wage kuingira ungirira no cokerere Ngai na ugie atiriri nyamu ici tutu ni ndirarehaga ni ndiramurogaga natuo tutu ni ndaturehe ni nderira ni ndacokera Ngai tufani tunyamu chigi turage ugaga kuku tuko mwene utuko gati andu agukoma ni utindi ugika tumaundu agadu koko tuko nikigwire 2020 dokinya December dokinya December because you're wicked na niguo Ngai ugite ati uturite wigitanda-ini utuko ndurakoma niguturo urogaga matura
uthugundaga uru ukirogaga ciana ciene cia your brother ukirogaga ciana cia your sister niki uciuragia uraciuria ki politicians niki muroria andu mutireke andu meke ura marenda gwika tondu ni wendi reke mundu aume athie na ikuru ni mutirakiendaga kura cikio ri mutigiuge tu mumwanirire tu ure murenda you see aiku mutirakiendaga what is the point ya kwihitha ati ni githurano gikiriho you see what is the point yes reke andu meke wendi reke wendi wa Ngai urugame na nikio Psalm 89 reuga atiriri kingdom ya Ngai gathonire na ni kingdom ya Ngai nukuru ona ithu tukirora kingdom ya guku thiri tugo ni kuhuthira righteousness and justice yes righteousness and justice utheru no uthigu na justice na gitagwa ate justice ni gukona uma yes uma kingdom ya Ngai established on uma na righteousness na niguo Ngai arauga akauga atiriri in this ati adware tareke to the Psalms 125 verse 3 all right 125 verse 3 Psalms 125 muhari wa gatatu okay Shugo iga atiriri andu aria aganu matigutura mathaga bururi wa andu aria thingu yes magitura mekaga uguo ri andu aria thingu ona mahota gwika uru ni tondu hende akinyaga andu makahinyiririka riu Ngai arauga atiriri aria in fact adipa wanirauga atiriri amumuthigi uria wa umaramari ndugutura this one is so hard yes I think this one umamiririe iriga apana riria rithigithetio so iyo wathomari ona nini onyendete because it's a lot easier yes you're able to understand ati andu aria aganu matigutura mathaga bururi wa andu aria thingu tondu mangitura mekaga uguo andu aria thingu na mahota gwika uru yes dure let me show you how you pray show me wathoma kiugo ri mundu agwe ni kuga atiriri yes Jehova ugite atiriri in fact verse 1 ikaguga atiriri the same the full 125 andu aria mehokete mwathani ri mahana kirima gia Zayuni kiria gitingenyenyeka ona atia na gigutura kihandite nginya tene ona tene niguo andu aria thingu mahana kirima gia Zayuni kiria gitangenyenyeka ona atia na gigutura kihandite nginya tene ona tene yes true o ta uria irima ithiururukiirie Jerusalem noguo mwathani athiururukiirie andu ake riu nginya tene na tene auria irima ithiururukiirie Jerusalem noguo mwathani athiururukiirie andu ake riu nginya tene ona tene andu ake specifically andu ake yes andu aria aganu ri matigutura mathaga bururi wa andu aria athingu magitura mekaga uguo ri andu aria athingu ona uri mahota gwika uru maingire mutego-ini meke tawe koguo riu ni kurugama ugi atiriri ni ndi muthingu na kiugo kingi kiugite atiriri o ta uria irima ithiururukiirie Jerusalem ri noguo nani mwathani atuthiururukiirie ithu andu aria thingu inyue andu aria aganu mutigutura mutwathaga by the way gathoni nwamenya ithu ni twagio ni gwika atia ithu ni twagio kumafuta ono muthi gathoni tukinyitana moko na tuge ni twakweheria ri tungirara wow tondu ni kiugo kia Ngai urahuthira tondu ni tuonete waganu waku tigo kuigirira yes Ngai nirete kihoto tutirakuigirira waganu waku ni wonekanite na toguku thi wonekanite nginya iguru Ngai etereire ithui andu aria thingu ciana ciake ciukire cimeherie tunangojewa okay because Mungu ashanena niki kigitwetereire already negohire law negohire kiugo yes na parliament politicians MPs matigioka kurugama bara na mishinga mauge ni turandikire watho na ni mukufuata ni kuri andu maikaga atia marugamaga magikatia maka make sure that watho uri uratuirwo ri ni wafuatwa niguo andu ni marumirira watho na tiare mandikaga ni kuri agwika atia aku enforce you are an enforcer
yes me as Gathoni niä ndä gathoni niä ndä Alice yes you as gathoni niä ndä Alice andå arä a thingu arä a mendete Ngai arä a moä kiugo kä a Ngai arä a moä mathani ma Ngai nä o magä nä kå ma enforce å rå game uge atä rä rä Ngai ugä te andå arä a aganu matigå tå ra mathaga ona ndå gå tå ra na nä twakå buta må thenya wa å må thä yes twakå weheria na gũgatuĩka nĩ tũrakĩhũthĩra kiugo kĩa Ngai na tũtirakũigĩrĩra it is true yes wĩ mũrogi ndũgũtũra yes ndũgũtũra wĩkaga mawaganu yes mbĩrĩra nĩ harĩrie yes ready for you nĩ ithuĩ tũtakwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ twakũhe chance ya kwĩrira ya gũcokia manyamũ macio ũtũraga jigijigi cio ũtũraga nacio na tũrakwĩra ũcicokie na ndirakũhe wiki igĩrĩ ndirakũhe 1 week ũcicokie na waga gũcicokia mbĩrĩra yaku nĩ nyenje nĩ gũgũthika tũgũthika we mũndũ mwaganu ũreciria tu ũitangi wa thakame ũrĩa ũgũthahia bũrũri nĩ ũndũ wa ũitangi wa thakame tũrakwĩra atĩrĩrĩ mũthenya mbĩrĩra yaku nĩ nyenje nĩ tũrakwĩra waga kwĩrira rĩ nĩ ithuĩ tutamahete ultimatum yes ni sisi hatujawapatia ultimatum yes I hear you yes Ngai reke ngwĩre rĩ kiugo kĩrĩa kĩauma kanua gitu rĩ nĩkĩo twĩragwo life and death is in the power of the tongue yes true nonyita yes 2022 hĩndĩ ya gĩthurano rĩ nĩ ithuĩ twetirie ĩtiguo nĩ ithuĩ twaugire ni sisi yes makanisa andũ arĩa honoku andũ arĩa thingu nĩ mugire te ũguo yes ũguo kwani koguo no ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ the same thing do the same thing yes and it is possible it's possible atĩrĩrĩ you know tũgĩthiĩ ibuku rĩa Agalatia rĩ Agalatia cigana Galatians cigana let me get it for you imekuja tu saa hii all right Ngai akoria atĩrĩrĩ especially ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ rĩ nũ watũrogire yes okay because Agalatia 3 mũhari wa 1 all right if you get there quickly atiriri inyui Agalatia aya akigu kwanja exclamation mark atiriri inyui Agalatia aya akigu no murogete ni ndamutaririe wega uria Jesu Kristo abirwo mutharabaini kana ni ndamutaririe wega uria Jesu Kristo abirwo mutharabaini undu ria ndirenda kumuria ni atiriri mwagire na roho wa Ngai ni tondu wa gwika uria watho ugite kana ni tondu wa kuigua uhoro uria mwega na kuwitikia athina mbere kai muri akigua tia mwambiriirie na roho wa Ngai na riu murenda kurikiriria na hinya wanyu kiumbe yes nginye hau yes mwambiriirie na roho wa Ngai mwambiriirie na roho wa Ngai na riu murenda kurikiriria na hinya wanyu kiumbe Gathoni kĩrĩa kĩratũma wone tũkĩhinyĩrĩrĩka mũno rĩ especially andũ a mwena witũ rĩ nĩ tondũ twanjĩrĩirie na roho na rĩu twende kũrĩkĩrĩria na kĩ na ubambe ũngĩrora Agalatia 1 rauga atĩrĩrĩ inyuĩ Agalatia aya akĩgu no ũmũrogete tondũ nĩ kũrogwo marogetwo yes no ũmũrogete nĩ Paulo ũramoria atĩrĩrĩ Galatians nĩkĩ no ũmũrogete nĩ ndamũtarĩirie wega ũrĩa Jesu Kristo ambirwo mũtharabainĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũmũria nĩ atĩrĩrĩ mwagĩire na roho wa Ngai nĩ tondũ wa gwĩka ũrĩa watho ugĩte kana nĩ tondũ wa kũigua ũhoro ũrĩa mwega wa na kwĩtĩkia kai mũrĩ akigua atia mwambĩrĩirie na roho wa Ngai na rĩu mũrenda kũrĩkĩrĩria na hinya wanyu kiumbe ithuĩ rĩ nĩ harĩ handũ hakinyire Gathoni tũgĩtigana na Ngai nĩguo na nĩ ũndũ mũru tũgĩtigana na Ngai twanjĩrĩirie na roho yes mũno nĩguo in fact nĩwamenya gospel rĩrĩa yokire Kenya yanjĩrĩirie na gũkũ ĩndĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kanitha wa Kĩmũrĩ nĩ ũrĩkũ ndũrĩ Kiambu the Church of the Torch rĩrĩa missionaries mokire rĩ manjire na gũka gũkũ koguo rĩ the whole of Central yes knew God
na nĩ twendete Ngai mũno Mũno. ona ũngĩrora kanitha wa Catholic Yes. it's very strong Nĩguo? I'm a Catholic by the way. You're a Catholic. Yes, I am. Kanitha wa PCA andũ marĩ very strong nĩ kũririkana hĩndĩ ya tukutendereza yeah andũ macemanagia tukutendereza tukutendereza Yesu you know it was a revival kuothe andũ mahoyaga twarokaga rũcinĩ tũgathiĩ kũhoya rũcinĩ kwakoragwo na rũcinĩ tũkahoya rũcinĩ ithuĩ twarereirwo kanitha twarokaga niĩ nĩ ndoĩ atĩ Saturday afternoon gũtirĩ wĩra ũrarutwo nĩ tũthiĩ tũthambie kanitha na tuweke choir practice yes na Sunday kure kana kwage kura lazima church nĩguo twarerirwo which is true and a lot of people nĩguo marerirwo no rĩu gathoni rĩ twanjĩrĩirie na roho twenda kũrĩkia na mwĩrĩ Ngai aroria atĩrĩrĩ mũthenya wa mũthĩ wa andũ a Mount Kenya no mũrogete no wamũrogire tondũ nĩ twatiganĩirie Ngai na nĩkĩo ũrona gathoni tũkĩhinyĩrĩrĩka nĩkĩo ũrona maũndũ maya nĩ spiritual yes maũndũ maya nĩ very spiritual tũngĩthondeka maũndũ spiritually nĩguo kwagĩra physically yes Great. maũndũ twathondeka spiritually twainama na twaturia maru na twahoya na tũtige maũndũ kũrĩ maũndũ maingĩrire maũndũ na ithuĩ tũgĩkũra tũtoĩ na maũndũ macio nĩ manjirie kũingĩra maũndũ ma ũrogi na maũndũ matarĩ mega tũgĩkunĩkwo nĩ kũrĩ gĩtama gĩkunĩkĩte gĩakunĩkirie andũ nĩkĩo ũrona Paulo akĩũria atĩrĩrĩ mwanjirie na roho mũrenda kũrĩkia na mwĩrĩ nĩkĩ na nĩkĩo ũrona nginya ciana citũ nocio ciranyua njohi nicio ciroragwo nicio cirakua nicio itangĩtĩtwo nicio cina mathĩna nicio iranyamarĩka nicio ciranyua drugs ikidnapagwo ikĩũragagwo igĩtagwo reke ndĩmwĩre we have to go back tucoke harĩa twanjĩrĩirie no nginya tucoke yes harĩa twetereire makinya no nginya tucoke tondũ twanjirie na roho do you know hĩndĩ ya the former president Moi nĩ gwakoragwo na maũndũ maingĩ ta rĩu kũu Eastern na maũndũ Western na maũndũ maingĩ mũno no mwena wa Central nĩguo watigarĩte wĩtĩkĩtie Ngai koguo bũrũri nĩ warũgamaga nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mwena ũmwe ũnyitĩrĩire Ngai koguo nĩ twanyitagĩrĩra bũrũri the whole country ĩkarũgama because we used to pray ona hĩndĩ ya Moi andũ nĩ mahoyaga mũno andũ nĩ matũraga mahoyaga mũno andũ matiĩtukanagia gũtiarĩ na ũitangi wa thakame ũrĩa ũhanĩte thaa ici no rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte nĩ atĩrĩrĩ ngoma nĩ infiltrate kũndũ guothe koguo tire region tũngiuga atĩrĩrĩ region ĩyo nĩ ĩrahoya koguo bũrũri nĩ ũkũrũgama hĩndĩ ya the former president nĩ kwarĩ na maũndũ maritũ no bũrũri nĩ warũgamaga tondũ the part of Mount Kenya was praying no matigarĩte makĩhoya Ngai ũrĩa wama twarĩ na roho no nĩ kũrĩ maũndũ maingĩrire tũkĩanjia gwĩka atĩa kũingĩra maũndũ gwĩka maũndũ na mwĩrĩ na nĩkĩo Paulo aroria atĩrĩrĩ no mũrogete yes no wamũrogire yes tondũ ngĩrora Isaiah 25 verse 7 yugaga atĩrĩrĩ let me just go there Isaiah 25 verse 7 yugaga atĩrĩrĩ atĩ no kwĩ Mwathani agathengeria ndũrĩrĩ ciothe nguo ya kĩeha ĩrĩa ihumbĩrĩte nayo yes koguo nĩ ta kũrĩ na kĩveil gĩkũyũ rĩmwe sometimes gĩtirutaga the way you know it tondũ yugaga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ there's a veil that has covered nations that has covered communities that has covered homes that no gũkorwo kwĩna kĩveil gĩkunĩkĩte mũtirona na nĩkĩo Paulo amoragia atĩ no mũrogete tondũ mwarogwo rĩ nĩ gũkunĩkwo mũkunĩkagwo yes ũrogi ũngĩkaingĩha rĩ andũ nĩ gũkunĩkwo makunĩkagwo matirona matiraigua yes magekaga maũndũ andũ matururĩte ta andũ me nduma-inĩ yes that's what happens witchcraft ĩngĩkaingĩra kũndũ the first thing that happens nĩ gũkunĩkwo andũ makorwo makunĩkĩtwo ukona mũndũ ũcio ndareciria wega ndũrona mũndũ ũkamũria ũkarigwo atĩrĩrĩ ũyũ nĩkĩ ũyũ nĩkĩ mũndũ ũcio nĩ mũhinge maitho na wagĩ nĩ kũmũhoera according to Isaiah 25 verse 7 atĩ kĩrĩa kĩmũhumbĩrĩte kĩehere nĩgetha hingũke nĩ kũrĩ kĩndũ gĩatũhumbĩrire gathoni mwena wa Central that we are not able to see clearly na mũthenya wa ũmũthĩ reke kĩrĩa gĩatũhumbĩrire kĩehere nigetha andũ mahote kuona wega na macokerere Ngai cokererai Ngai ũrĩa wama cokererai Ngai
andu a Mount Kenya cokererai Ngai muhoei reke twitane na iguru na twamuhoya na wega na twirire twambe twirire repentance twacoka twirira ri tumucokerere ri na umari tutari na ithako ri Ngai ni agututeithia no twaga gwika uguo ri ni tukorwo twithinaine yes tutajuta tondu Ngai nuona arauga atiriri andu akwa Ngai aruagirira andu ake aria ake aria mamoi aria mamwendete aria mararumirira kiugo giake aria mararumirira wathani wake uria mareka uria ureka uria endaga acio ni Ngai ateithagia acio ni wandu ake yes no ikorwo uri waganu-ini ri no ureka maundu matari mega ri nduri urerira ri nduri ura accept Jesu Kristo ri ndangi aguguteithia atia ukiri wake nduri wake maundu mugaru na wendi wake yes reke tugarurukire tucokerere Ngai reke tuthi ibuku ria it's Isaiah chapter 8 verse 19 Isaiah chapter 8 muthikiririe ndagika 46 thaa 11 imekwenda tunaweza chukua break kidogo alafu turudi Isaiah tucokereire tuthome kiugo kiu mitambo ya kameme kayo ka muingi muthikiriria na twakwendera muthenya mwega amen nigetha ukihotanirwo ni mwathani Jehova umuthi no nginya Ngai ugikahoya wite Jehova munene wa mbuto ya itari arilisaga mbuto yake ya ita yes uguo ni gwekaga uhinyiririkite muno gathoni maundu ni makinyira handu na niwe muthinguri umwire Jehova munene wa mbuto ya ita yes ndirakwira gathoni atumaga mbuto yake ya ita ku muthia wa muthiri andu all kalau tunamuhoera munene wa mbuto ya ita aite mbuto yake ya ita ni kuri na andu mekuona thigari ni muramona na maitho no aria mutarona ri ni waingi aria maititwo ni Jehova munene wa mbuto ya itare ni aitete mbuto yake ya ita ku andu mutaramona koguo ni mukorwo mwina thayo tondu acio nao moka ri moka na mageka uria Ngai arenda makahingia wendi wa Ngai no mumone na maitho acio murona na maitho no niguo Isaiah Elisha erire Gehazi ati ayo urona matuthiururukiirie ri in fact ahoire ihoya riega muno augire ati nituguthi ho augire atiriri mwathani muhingure maitho one turia thiururukirie yes tondu ari muhinge maitho yes guti kindu kiuta kuhingwa maitho kaima it's dangerous wow muthikiriria reke tuthi break kidogo tu ikuno kerore andeto indero kerore andeto wegibitania na kameme etatekea weza kwenda dayo wagano kameme eto kinyaneru nakayo kamwike Tora
na time ya kuhoya etagwo Ruthu wa mama na rũtagwo itura rĩa Nineve reke igwĩrwo tha nĩ Ngai na magikorwo merirĩte muno pano ina rathimo kina shege JC Silver Mist. Thank you Sir Nixon, asante. Shiru wa kubwa si wow Uhuru Market. Yes, na kege mara tuthikereria from Seattle, yes, from true. Washington, from Dubai, yes. from Kakamega, from Kisumu, from every part of the world. From Denver, Colorado, Denver, Colorado. I tell you. Yes. Ndagika kenda muthikiriria nigetha ci hadithi na shara rushini. Wow, time inaenda. Kabisa. Yeah, so Isaiah chapter 8. Verse 19. All right. No riri. Ikitajiria verse 18 nigetha tunyitithanie niki Ngai aruga no riri. Enio yo haha na ciana iria Mwathani ahete. Mwathani mwene hinya wothe uria giti giake kia uthamaki kiri kirimaini gia Zayuni atutumite kuri andu a Israeli turi ndumiriri iri muoyo. Naigwa? Yes. Ngai agatutuma turi ndumiriri iri muoyo. Ati wewe wi ndumiriri iri muoyo. Naigwa? Mimi ni ujumbe ulio uhai. Exactly. You are written epistle. All right. Yes, to be read. Andu maguthoma ri marathoma ki tondu wi ndumiriri. Mundu othe muhono kwa korwa ari ndumiriri. Andu maguthoma ri niki marathoma ki? Ni marathoma thayo. Ni marathoma wedu wa uria Ngai endete andu ake. Marathoma ki? Ni marathoma thingu. Kama marathoma maundu matari mega. Mundu othe muhono kwa korwa ari ujumbe. Wewe ni ujumbe. Okay. Yes, Ngai arauga. Heaven ni ndumiriri. Stars ni ndumiriri. Yes. Chico Stacy ni ndumiriri. Atutumite kuri andu a Israeli turi ndumiriri iri muoyo. Verse 19 akauga atiriri no riri andu ni makamwira mutwirie uhoro kuma kuri oni maundu na ago aria maragia shushu na makang'ung'ua. Yes. Andu ni makamwira mutwirie uhoro kuma kuri oni maundu na ago aria maragia shushu na makang'ung'ua makoigaga atiriri ni magirirwo ni gutwiria uhoro kuma kuri Ngai wao. Yes. Na kuma kuri andu ao aria marikitie gukua handu-ini ha aria mari muoyo. No igwa? Yes. Na inyue mukamacokagiriria atiri ria mukirwo ni andu atiriri niguo Ngai arauga twiriai kuma kuri oni maundu ri na agori aria maragia shushu ri na makang'ung'ua ri aria maramwira atiriri andu ni magiriirwo ni gutwiria uhoro kuma kuri Ngai wao na kuma kuri andu ao aria marikitie gukua ri handu-ini haria mari muoyo ri mukamacokeria atiriri athikagirai uhoro wa uria Mwathani amurutite. Tigai guthikagiriria araguri ni gukorwo maundu maria maramwira matikamuguna. Which is true. Yes. Yeah? Andu ni makorora mwetikireria connection ya tiriri mwetikiria guthikiriria agori na mwetikiria guthikiriria aria maramwira mutwirie ndeto kuma kuri aria makuite ri. Ngai akauga atiriri verse 21 mukorora bururi muritwo ni hinya na muhotie. Okay. Mwetekera gutwiria ndeto kuma kuri aria maragia shushu na gutwiria kuri aria makomete aria makuire ri mukorora bururi muritwo ni hinya na muhotie ni mukaruma muthamaki wao na Ngai wao ni uria magakorwo mahotie na marakaire. Ningi magikaroria maitho na iguru kana marumarurie na thi matire kindu makona tiga thina na nduma. Makeyona mari ndumaini ndumanu ya kumakania. Ni gwika atia ni guthikiriria maragia shushu na gutwiria mohoro kuri aria makuite handu ha guthi kuri andu aria me muoyo. Nyiti ni nyandikite ni ndiramura kiugo kia Ngai kirauga. Yes, true. Ati ni makaruma ki reke tucoke verse 21 mukorora bururi muritwo ni hinya na muhotie ni mukaruma muthamaki wao. Yes. Na Ngai wao ni uria magakorwo mahotie na marakaire. Ningi mangikarorie maitho na iguru kana mamarorie na thi matire kindu makona tiga thina
na nduma makeyona marĩ nduma-inĩ ndumanu ya kũmakania ndumanu ya kũmakania. Yes. Reke ndĩmwĩre maũndũ ma ndĩramwĩra nĩ spiritual. Maũndũ ma nĩ spiritual. Reke tũcokerere Ngai nĩgetha tũtigekore twĩ nduma-inĩ ndumanu. Tũtigekore tũrũrĩte bũrũri tũhũtie twĩna thĩna tũrakarĩte mũno. We ũramenya very well kwĩ maũndũ ũtareka ma nduma, maũndũ matarĩ mega na kũhĩtithia rũrĩrĩ. Reke ndĩmwĩre cokererai Ngai arĩa maranjigua na rũrĩrĩ na thiomi ũguo ndĩraria. Yes. Listen to the voice of God. Ngai nĩ araria mũthenya wa ũmũthĩ akauga atĩrĩrĩ, mũngĩkaga gũthikĩrĩria Ngai, mũngĩkaga gũthi kwĩ Ngai ũrĩa wa ma, mugage atĩ Jesu anga nĩ arĩ wa tene, anga mugage atĩ anga kĩ maũndũ maingĩ mũno rĩ, let me tell you, mũkorũra bũrũri na nĩ mũgũtũma nginya ciana ciũrũre, nĩ mũgũtũma andũ magĩe na mathĩna, mũkorũra mũrĩtwo nĩ hinya, mwagĩte mũkeyona mwĩ nduma-inĩ ndumanu ya kũmakania. This is a word nderirie andũ 2022. Yes. Tigai kũruma mũthamaki. Yes. Andũ nĩ maragia ũru mũno about the former president. Nĩguo? Makamũruma. Ngera andũ let me tell you. It was bad. Wĩrĩrei. Na gĩko nĩ wekire ũguo rĩ. Cokerera Ngai. Mwĩre Ngai ndekire ũguo na ignorance. Tondũ Ngai kiugaga atĩrĩrĩ. Rĩrĩa andũ mekire maũndũ na ignorance rĩ, Ngai nĩ ahingaga ritho na akauga atĩrĩ ndakuohera. Na Ngai akuohera rĩ, nĩ agũcokagia na mũgatwarana nake. Rekei tũcokerere Ngai. Rekei tũtige kũhenania. Tũtige kuma wega-inĩ wa Ngai. No Ngai ũrĩ tũcokia haha. Yes. No Ngai ũgũtũcokia. Nĩgetha tũtikeyone tũkĩũrũra bũrũri. Tuonete thĩna. Tũhũtie. Twĩyonage tũrĩ nduma-inĩ ndumanu. Nduma ya kũmakania Gathoni rĩ, nĩ nduma ihana atĩa? Hiyo imeshikana sana. Imeshikana sana? Muno. Yes, imeshikana sana. Na nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Kũregana na Ngai, kũruma mũthamaki. Nĩ marumire mũthamaki wao, ĩtiko kiugo kĩrauga. Makĩruma mũthamaki wao. Na Ngai wao, tũkĩnje kuga atĩ Ngai anga you know, yes. Nĩũranyita ndĩrauga. Tũkĩnje kuga atĩ Ngai anga kĩ maũndũ maingĩ. Akauga atĩrĩrĩ, maũndũ macio nĩ matũmaga andũ mahũte. Nĩo matũmaga andũ marakare. Nĩo magatũma andũ maroretie maitho na igũrũ. In fact na gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ, thaa thita mũkarora igũrũ muone nduma. Na nĩ thaa thita cia mũthenya. Yes. Nĩ kũregana na Ngai na kũregana na mũthamaki. Yes. Tũkĩruma mũthamaki. Ndathaithaga andũ ngamera tigai. Please. Yes. Stop it. Yes. Ona kabothi wĩkĩ ũrĩa ũrenda gwĩka. Yes. But ndũkarumane. Yes. Maũndũ macio twekire rĩ Gathoni rĩ, nĩ tũkũnindi gũcokerera Ngai. Tũkũnindi kwĩrira. Tũkũnindi kũhoya. Tũcokerere Ngai. Ngai tũcokerere Ngai. Tũhoya. Jehova mũthenya wa ũmũthĩ kiugo gĩaku nĩ gĩoka na hinya mũno Jehova. Nĩ watwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ makauga magatwĩra tũthiĩ kwa andũ ago tũgatwĩrie maũndũ ma tene. Na tũcokerere tũthiĩ kũrĩ andũ arĩa tuthikirire kirira kuma andu aria makuite Jehova ri handu ha guthi kuri andu ara memuoyo ri mwathani muthenya wa muthe uratwira atiriri ati ucio Jehova niguo urehaga niguo arehire gitama kiria gikunikite mwena wa Central Kenya na muthenya wa muthe Jehova ni ndahoya Ngai ati nguru-ini citu mwathani tuhote gukorwo tukigwa kiugo giaku na tukorwo turi andu agugwathikira tondu ugite atiriri kaba gugwathikira tugwathikire muthenya wa umuthe Jehova na twirire mwathani na tugie atiriri mwathani andu aria marumanire mwathani ri ni twahera muthenya wa umuthe ni twagucokerera Ngai na tugucokera na ngoro yothe na maundu maitu mothe mwathani Jehova ni cokeria ngatho ni undu wa thayo mwena wa Ol Kalou ni undu wa thayo micine yothe mwathani ni undu wa thayo guku bururi-ini wa Kenya ni twagucokeria ngatho Jehova we munene wa mbuto ya ita niwe ututhiururukiirie oria irima ithiururukiirie Jerusalem noguo nawe uthiururukiirie ciana ciaku noguo nawe uthiururukiirie Nairobi noguo uthiururukiirie mwena wa Ol Kalou noguo uthiururukiirie bururi wa Kenya oria irima ithiururukiirie Jerusalem noguo thiururukiirie mwathani ati gutire mutino tukuona gutire kiriro gigukorwo bururi-ini witu gutire witangi wa thakame gukorwo bururi-ini witu mwathani na twagucokeria ngatho tondu twaugire Ebola ndikuingira tukiuga ciana citu itikuragwo
muthenya wa saba tukiaria maundu maingi mwathani na ni tuonete wehokeku waku o uria twahoya mwathani ni tuiguaga no gatucokeria ona muthenya wa umuthi ri ni tuwi tondu ni tukui ni ugutuigua na ni ugutucokeria mahoya maitu ati mwena wa all Kalau Jehova gutire thakame egoitekanga gutire waganu ukuonekana mwathani gutire ciana ikura na gutire maundu maganu mwathani makuonekana tondu andu aria othe aganu aria makoretwo makibanga maundu matari mega mwathani ri Jehova uratwira atiriri kaburi ciao ri ni nyenje na kaburi ciao ni cironekana mwathani Jehova reke merire tondu maga kwirira mwathani ri mwathani ni makuingira kaburi nicio na ni magukoma thini wa ritwa ria Jesu arogi aria aganu mwathani ri muthenya wa umuthi uramera atiriri na ni wona mahe warning ati kaburi ciao ni nyenje Jehova reke merire reke magucokerere mwathani reke mogi atiriri ni ndekaga waganu no kumane na muthenya wa umuthi ndaigua kiugo giki ri ni ndagucokerera Jehova na ndirenda unjohere mwathani mohere na wa mohera ri wi Ngai wi tha maiguire tha mwathani no maga kuigua maga gugucokerera Jehova ri na ni umaheto warning mwathani ri Jehova kaburi ciao ni nyenje in Jesus name. Amen. Tohoro le othe murwaru Jehova ari othe maraturwo ni mwiri Ngai Jehova ne ndamaikiria hinya na ndahoya atiriri ure wothe wina murimo wa asthma mwathani muthenya wa umuthi reke mahone ure wothe wina murimo wa kuhuhia respiratory system especially kuri ciana ri ndamahoera mwathani mahonie thini wa ritwa ria Jesu tugucokereria ngatho Jehova ntokwambararia na twakwira wi mwega na wi muthingu in Jesus mighty name. Amen. Shirekiri kuheda na ndagika ithatuma. Yeah, oh my goodness. Mitambo yake memuthikiriria na turabatara gukorwo tukigwa news. Yes. Ni the team arahoka na magithi na mbere na show 0740 226 yes 132 0740 226 132 especially ara marenda kuhonoka na marenda kwirira we are ready. Yes, we are ready. yes, we are ready for you. Thank you. Amen. Wow. God bless you. Thank you so much. Muthikiririe thengio reke tucemanie muthenya wa rucio God willing na Stacy Shiko onawendera gucokeria ngatho tuma live ndera gutia moko-ini ma Dan reke athome news thosio team arahoka na ukigie na muthenya mwega urime kuria kuroimia mchungaji Alice ndagucokeria ngatho ni tondu urutani mwega na ruduna ndirenda eterere undu urathi na mbere hahari alikioreke tuonane next Thursday majaliwa panapo majaliwa na Mungu akubariki sana. Amen. Asante sana. Thank you. Muthikiririe thank you na jabe gwituma iko nawe thank you ni joni koragwo witunde muno. Thank you so much. Have a good day. God bless. Urorima kuria kuroimia. Kwaheri.